Watho ũrĩa wĩregete kũrutwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta wa ithĩi cia macani gũkorwo igĩtabania ithurano harĩ thikũ 60 nĩguo kwamũrarũgamĩrĩri erũ a ithĩi ici rĩu ũroneka gũkarario nĩ madirector a ithĩi. Madirector aya arĩa nĩ a ithĩi cia Ndema, Mũnunga, Kangaita, Kĩmunya na Thumaita maugĩte mathurĩtwo kĩwatho gũkorwo ũtongoria-inĩ na kuongerera watho wa igoti nĩ ũmetĩkĩrĩtie gũkorwo wabici-inĩ. Director athuragwo arepresent mũrĩmi. No rĩu-rĩ, ithuĩ atongoria nĩ ũndũ wa kwenda itĩ vau nĩ tũrarũĩra. Maugĩte thirikari ĩkoretwo ĩkĩingĩrĩra ũtongoria wa ithĩi ici kuona ona ndĩrarũmĩrĩra watho ũrĩa wĩrĩgĩtwo kũrutwo rĩu makiuga sekta ya ũrĩmi wa macani gũkũ bũrũri-inĩ ĩkiria kũhotoma. No rĩu minister kũgeria gũthondeka ithurano ingĩ through the back door, hau nĩho tũroiga nĩ mahĩtia na marenda maũndũ acio megũthũkia industry ĩno ya macani kũndũ kũraihu mũno. Mongereire na kuga nĩ makoretwo makĩrĩha arĩmi mbeca ciao o hamwe na bonathi ũrĩa kwagĩrĩire. Kuna areas nini mũno atĩ managing agent agĩrĩire gũkorwo akĩrĩho 1.5% contrary to 2.5%. Nĩ tũgwĩkaguo ona ndagĩka ĩno nĩguo tũreka. Ona mwaka ũyũ ndiũĩ arĩmi megwetera bonathi ya mũthemba ũrĩkũ. No thirikari ndĩra address maũndũ acio tondũ agũri makoragwo sensitive mũno. Mangĩona ta mwĩna ngucanio nĩ mambaga kwĩeheria. Ũrĩmi wa kahũa na mahũa gũkũ bũrũri-inĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ thĩ na njĩra nene, rĩu ũrĩmi wa macani ũkĩoneka kuoya mwerekera o ũcio. It is the same government that is disobeying and violating the constitution. Why have we gone wrong? Why are they coming to remove directors ciara mathurĩtwo ni arĩmi? Handũ-inĩ ha Mount Kenya TV, njĩtagwo Nduta wa Mũgo.